Hindi ya mũngũrũrio kũrĩ ene manyũmba arĩa monereirie gĩko njũĩ-inĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mĩhang'o ĩno ĩgĩtabanio nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga, rũhonge rwa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie rwa NEMA hamwe na maabitha a borithi mũbango-inĩ wa kũgitĩra njũĩ kaunti-inĩ ĩno na kũnina mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Kũringana na minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga George Karoki, mathondekete kamĩtĩ ĩno nĩguo kũhĩtana na ene manyũmba ma gũkomborithia arĩa makoretwo makĩonia gĩko kĩa manyũmba njũĩ-inĩ cia kaunti ĩno, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Ũmũthĩ tuma na timu ya mazingira tũgĩthiũrũrũka kũrora njũĩ citũ, na ũmũthĩ tũkwambĩrĩirie rũĩ rwa Thiba rũrĩa rũhĩtũkĩire gũkũ Kutus Town, na nĩ twakora andũ amwe nĩ marate gĩko kĩao rũĩ-inĩ, na nĩ twanyita andũ maigana ona andũ atatũ kana andũ atano, na nĩ mekũroka igoti-inĩ rũciũ. Na gĩko gĩkĩ tũrarĩrĩria mũno makĩria nĩ andũ arĩa makĩte nyũmba ciao bakuhĩ na marũĩ na bakuhĩ na water bodies, ya kwamba nĩ mararekereria maĩ bandũ ba gũkorwo magĩcontain maĩ mao thĩinĩ wa nyũmba ciao na njĩra ya gwĩkĩra kĩndũ twĩtaga septic tank, ona kana kĩndũ gĩtagwo marima ma maĩ, that is soakage pit. Ndagĩtarĩ Karoki ongereire atĩ gĩko gĩkĩ nĩkĩo gĩkoretwo gĩgĩcũngĩria mĩrimũ ta kũharwo gatema o ũndũ ũmwe na kansa, rĩu akĩũria ene manyũmba kũnyitithania mĩberethi yao ya gĩko na mĩtaro ĩrĩa ĩthondeketwo nĩ thirikari. Na rĩu tũtingĩenda tũkinyĩrĩre bandũ atĩ andũ mekũrekereria gĩko kĩa maĩ kumagia nyũmba-inĩ ciao, kumagia mawĩra-inĩ mao na gĩcoke kĩthiĩ rũĩ, ningĩ twambie kũnyitwo nĩ cholera, tũnyitwo nĩ typhoid. Ũndũ ũcio no tũgerie kũũmenyera mũno na kũũrigĩrĩria. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Kirinyaga Ezra Ng'ang'a augĩte mũngũrũrio gũthiĩ na mbere na arĩa megũikio ngono matacũkĩrio makinya ma kĩwatho, na andũ ana nĩ maikĩtio ngono na metereire gũkinya igoti-inĩ. Na tũrabota kũbinga biacara ithano, na andũ acio mũthĩ nĩ megũtwarwo thĩinĩ wa igoti na nĩgetha macitangwo na watho wa NEMA na watho wa Public Health Act Cap 242. Tũroria andũ othe a taũni ĩno itũ na kaunti itũ matige gũthiĩ na mbere na kũdischarge gĩko maĩ-inĩ. Nĩ tũramenya bũrũri wothe right now nĩ kwaga maĩ, na tũtingĩenda ona maĩ marĩa manini twĩnamo tũthũkie. Koguo tũngĩũria andũ ma Kirinyaga twambĩtie na Kutus na nĩ tũgũcera the other places cia Kirinyaga nĩgetha andũ a matuĩka nĩ maraita gĩko kũrĩa mekwenda matuĩke nĩ moerwa hatua cia. Abitha mũnene rũhonge-inĩ rwa maĩ Peter Mũrĩmi augĩte nĩ mekwambĩrĩria mĩhang'o ya gũtheria rũĩ rwa Thiba na rwa Nyamĩndĩ, ici arĩ njũĩ iria ikoragwo iroretwo igũrũ na njĩra nene harĩ maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ na ũrĩmi. Mwena-inĩ wake gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waigũrũ nĩ arutĩire mũkana ene manyũmba arĩa maronereria gĩko njũĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩerie.